Okay. Murari wa Kameme TV, ucio nĩ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Mary J. Na tutakwaria maingĩ, reke tũmũhe kahinda atwĩre we no na kiumĩte mwena ũrĩkũ. Takũnyita ũgeni mũno ceceni ya Kameme TV. Thank you. Weigwe wĩ mũciĩ. Thank you mũno. Mũtwĩre Mary no na umĩte kũ? Mary njĩtagwo mahamarĩtwo makwa mothe njĩtagwo Mary Wanja wa Mwangi. Mwangi nĩ baba. He, okay. Yeah. Hau mũno, hau. Yeah. Hau mũno. Mwangi nĩ baba. Nyumĩte Murang'a, no ndutaga wĩra kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Rore kamera ĩno. Na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Hallelujah. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Yeah. Mary tiga kũina he ũndũ ũngĩ wĩkaga? Yes, nĩ ndĩ mũndũ wa biacara. Kũhũra biacara ũguo. Yeah. Reka twambe tũmenye Mary wambĩrĩirie kũina mwaka ũrĩkũ? Twambĩrĩirie kũina gatene. Tondũ ndĩ mũnini ndanaina nyĩmbo ciene ti ciakwa. Ngekora arĩa piracy. Yes. Nĩ ya piracaga na kanua. Hau. Nĩ ndainaga rĩngĩ ndĩ babu. Ngĩthambia indo ndero thambia indo. Na Ngai no agĩthirio ũguo akĩndirikana nĩ ũndũ wa merirĩria marĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na ngĩambĩrĩria kũina mwaka mũthiru. Mwaka ũcio ũngĩ, mwaka wa 2016. Yeah. Twambĩrĩrie tũmenye atĩrĩrĩ, warutire mbeca, nĩ mũndũ wakwaire mbeca cia gũthiĩ studio kana nĩ kũhaco? Nĩ kũrĩ andũ mahacũraga ũkambĩrĩria kĩng'ori, kaigaga kĩng'ori ithatũ. He mũndũ wa gũteithĩrĩirie ũgĩkinya studio kana nĩ wewe wahacũrire mbeca icio? Kwĩna andũ makoretwo makĩnjĩra no ũine, rĩngĩ maigua ngĩina makanjĩra no ũine. Although nĩ mbeca ciakwa ndarutire, although kũrĩ andũ angĩ makĩndeithĩrĩirie. Yes. Nĩ mũini ũrĩkũ waiguire rwĩmbo rwake rũgĩgwĩkĩra hinya ngoro na rĩngĩ ũkaugaga niĩ korwo no nĩ ngakinyanĩria ihinda rĩrĩ no nyende gũkaina ta mũndũ fulani? Nĩ ndatũire nyendete nyĩmbo cia mũtumia gwĩtwo Jane Muthoni na mũndũ gwĩtwo Paul Mwai. Nĩ ndatũire ndĩcinaga mũno na gũtirĩ CD mangĩarutire njage kũgũra onokorwo ndirĩ mbeca. Kabathi ngathũkũme kĩbarũa. Kabathi ũgethe kĩbarũa ũthũkũme? Thũkũme ngũre CD. Nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũgĩtũngana namo thĩinĩ wa ũini waku? Kenjuge gũtingĩaga tũmathĩna tũnini rĩngĩ nĩ ũthire studio nĩ wĩkorire ũrĩa ũngĩenda tiguo kũrekwo kana kĩrĩa ũrakoragwo ũkĩrĩgĩrĩra tikĩo kĩauma, but Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku. Yes. Hihi kwĩ ndĩ wanakinya ũkaigua ta ũngĩteanĩria, wakinya handũ ũkaigua niĩ anga ndingĩkĩhota, kana hihi kana ũgakinya handũ ũkorithio hinya nĩ mũndũ? Yeah. Nĩ ndakorirwo ndaruta CD yakwa, nĩ ndakinyire handũ ngĩona titangũina rĩngĩ thutha wa kwamba kũrwara. Ngĩigua gĩthũri nĩ kĩahinga na ngĩambĩrĩria thĩna wa gĩthũri na kwa kahinda ka mĩeri 10 ũguo ngĩkorwo ngĩigua gĩthũri ti kĩega na ngĩona ta ngũtiganĩria, but Ngai nĩ okire na arahonia na ndĩracoka ndĩrambĩrĩria gũthiĩ na mbere na ũini. Nĩ rwĩmbo rwaku rwa mbere nĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rwakwa rwa mbere nĩ rwetwo mwaka ũyũ, nĩguo ndarutire kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũcio ũngĩ, no ndahotire kwambĩrĩria kũrwendia mwaka ũyũ kĩambĩrĩria nĩ tondũ wa maũndũ macio ndakwĩra ndakoretwo ngĩgerera mwaka ũcio ũrathiraga. Wĩtagwo mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ nĩ wa okay. Mwaka ũyũ nĩ wa kũrathimwo. Na nĩma mwaka ũyũ nĩ ndĩrona nĩ ũira atĩ mwaka ũyũ nĩ wa na nĩma we mũrathime. Tiga mwaka ũyũ nĩ wa kũrathimwo, he rwĩmbo rũngĩ ũinĩte? Nĩ nyingĩ. Nĩ CD yakwa ina nyĩmbo 3 na kwĩna ingĩ cia studio. Ĩno nĩyo album ya mbere? Ĩyo nĩyo album ya mbere. Hihi ĩta album ya mbere nĩ ũrona ta andũ maramĩtĩkĩra ũrĩa yagĩrĩire kana nĩ ũrona hihi ta andũ maramĩiyũkia wĩ mũini mwerũ thĩinĩ wa ũini? Yes, nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte. Andũ nĩ mendete mwaka ũyũ mũno, nĩ mendete worship iria ci thĩinĩ wa album ĩyo. Yeah, nĩ ndĩrendetie. Yes. Na nĩ gũkoretwo kĩina mũno makĩria kanitha-inĩ, mohiki-inĩ kana? Mũno kanitha-inĩ. Mũno kanitha-inĩ, makanitha-inĩ. Yeah. Hihi within mĩaka 5 kana ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte ũreciria hihi ũgũkorwo ha? Ndĩreciria nĩ ndĩrahoya Ngai andongorie thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wothe ingĩkorwo ngĩka, especially mwena-inĩ wa ũini, nĩ tondũ ndingĩhota gwĩtongoria itarĩ na Ngai. Nĩ ngwenda Ngai eke ũrĩa ekwenda na niĩ, ahũthĩre ũrĩa ekwenda na niĩ, nĩ tondũ nĩwe ũhete kĩheo kĩu gĩa ũini.
no meririe magoro yakwa nĩ gũtũra nĩ kũruta nyĩmbo ikũmũthathaiya kũruta nyĩmbo ikũmũkenia kũruta nyĩmbo ikũmũrehere ũgoci wĩini waku nĩ biacara kana wĩini waku ũraina nĩgetha ũkinyie ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ waku wĩini wakwa nĩ wa gũkinyia ndũmĩrĩri ĩrĩa njĩkĩrĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wakwa nĩgetha ndakwĩra nĩgetha ndĩmũrehithĩrie ũgoci andũmĩre nĩgetha ndĩmũrehithĩrie ũgoci na oho mwene no nginyagia nĩ biacara reke njuge tondũ ndũngĩtwara tũbeca tũkiri tũigana ũna tũkũmi tũigana ũna studio coke uge ndũkwenda gũkorwo ũgĩkũrehera kĩndũ Ngai angĩona no Ngai angĩnyambararia mwena-inĩ ũcio rĩ mbeca ti njũru mbeca nĩ nyende onawe nĩ wendete mbeca nĩ ngoma aca mbeca nĩ njega ũngĩcihũthĩra na we ũtongoretio nĩ Ngai kĩrĩa gĩtũmaga kĩtũrehagĩra thĩna rĩ nĩ gwĩtongoria no Ngai angĩgũtongoria ũrĩ nacio ndũrĩ hĩndĩ cingĩtuĩka ngoma thĩinĩ waku mbeca nĩ njega hihi ũndũ ũiguaga thĩinĩ wa ngoro yaku rĩrĩa ũraina nyĩmbo icio cia kũgoca Ngai kana he ũndũ ũiguaga hihi wĩini wa andũ arĩa angĩ wĩna ngũrani na waku reke njuge kwĩna inya ingĩ makoretwo ngĩmerirĩria wĩini wao no kwĩna angĩ ndikwenda gũ-compare but nĩ ndĩracokeria ngatho nĩ wĩini wakwa nĩ harĩ ũkinyĩte ndikwenda gũ-compare na wa mũndũ tondũ wakwa ndetirwo ndĩ nyika alright haya reke tume hau he mũndũ ũtũrĩte agiginyanĩte ihinda kwa ihinda atũraga ethaga mbeca na nĩma agakinyanĩria mbeca cia gũkorwo agĩthiĩ studio no rwĩmbo rũu rwake akona andũ matinarwamũkĩra na rũtinathiĩ handũ na agakua ngoro ũngĩmwĩra atĩa wetamĩrĩ niĩ no ndĩmwĩrie ndagakue ngoro ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩ cama na Ngai ona angĩkorwo kĩambĩrĩria nĩ kĩnini rĩ mũico wakĩo angĩkorwo nĩ Ngai wĩkĩrĩte thĩinĩ ndũgetongoria angĩkorwo tiwe wĩtongoretie thĩinĩ waku nĩ waiguire nĩ Ngai wakwĩra ũkĩra ina menya Ngai no egũka ihinda rĩake rĩakinya ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩ cama nĩeterere ndagakue ngoro kwĩna aini aingĩ tũiguĩte rũgano rwao athire kũndũ agĩthiĩ nĩ ngoragwo ngĩ-encourage nĩ aini aingĩ makanjĩra ndũgakue ngoro nĩ tondũ ona niĩ rĩngĩ ndathiaga ngaina handũ kana ũgakorwo wetereire nĩ ũkũ-invite-ĩtwo aini angĩ arĩa mabumĩte magoka makaheo chance ũrĩa ũkariganĩra ũgakorwo nĩ wainũka ũnotainĩte so mũndũ ndagakue ngoro na thutha-inĩ ũgacoka ũkona aini acio nĩ mathire na mbere na matiakuire ngoro na Ngai akĩmambararia nake ũcio nĩ arenda kũina biũ ndarĩ na mbeca no nĩ araigua nĩ arenda kũina biũ ũngĩmwĩra atĩa ũcio nake ingĩmwĩra Ngai nĩ mũhingũri wa mĩrango nyumĩte kũraya karũgano gakwa no karaihu ndikwaria thaa ici no karũgano gakwa nĩ karaihu na niĩ nginya harĩa nginyĩte nĩ njũĩ Ngai nĩoyagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya angĩkorwo ndarĩ na ũhoti nĩetĩkie Ngai mũthenya wake nĩ ũgũkĩa na angĩkorwo ndakwĩra ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku na akorwo nĩ Ngai wambĩrĩirie kĩrĩa Ngai ambĩrĩirie gĩtithiraga no nginya ũrĩkorwo wa gũkinyanĩria merirĩria Ngai no nginya arĩkorwo wa gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yake tarora kamera no wĩre mwĩrori wa Kameme TV kaũndũ ka mũico tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria niĩ no ndĩmwĩrire mwĩroreri wa Kameme TV no ngwĩrire Ngai nĩ mwĩhokeku Ngai ndanogagio nĩwe mũtũrĩre waku angĩkorwo wĩ moko-inĩ make na nĩma mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ ma Ngai tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkua ngoro maũndũ marĩa tũragerera no mahinda inini na Ngai augaga nĩ egocithagia agĩka wega na agĩka ũru imagine mwĩroreri hĩndĩ ĩrĩa ũragerera maũndũ-inĩ maritũ Ngai nĩ akoragwo akĩmenya nĩ akoragwo as long as nĩ mwĩhokete as long as wĩ mwĩhokeku mbere yake nĩ akoragwo akĩmenya na no egocithie ona ũrĩ thĩna-inĩ no egocithie ũrĩ maũndũ-inĩ mega hĩndĩ ũrakenerera mũtũrĩre eragwo njugaga nĩ Ngai wa his God of bitter and sweet and Ngai nĩ mwĩhokeku gũtirĩ hĩndĩ angĩgũtiganĩria mũtũrĩre ũyũ tũrĩ nĩ ta iria sometimes mũtũrĩre-inĩ nĩ gũkoragwo na ũkiru storms sometimes ũgakorwo kwĩna storms sometimes the ocean is cool but Ngai akoragwo arĩ mwĩhokeku mahinda mothe Ngai akoragwo arĩ mwĩhokeku mahinda mothe nĩ ndĩmuonete e mwĩhokeku na tondũ hena andũ magũkwĩroreire erĩ atatũ second ĩmwe ũmageithie nĩgetha matikoneta nĩ aingĩ ma no ndingĩenda kũririkanĩrwo nĩ my dad etagwo Joseph Mwangi na my sister Grace Susan my brother Esbon
na ndo ingi no ndingetekera kuriganirwo ni muhunjia wakwa Reverend Wachira na mutumia wake my mom, my spiritual mom. Na ningenda kugeithia Pastor Doita ari kuria US, ningenda kugeithia John ari Dubai, ningenda kugeithia Mariam, ningenda kugeithia Jeff, na acio angi aingi, my friend Caro, ndigiriganirwo niwe aingi muno aratakwo othe tondu ni aingi othe ni ndamageithia aria mauma mitambo-ini aria othe manjindoreire ni ndamageithia na ndimendete muno thank you muno makiria Mary J ni ngatho muno ni gucera guku na tondu ndirona Maina kihumo tarenda gukuria kaundu ri reke tuigue rwimbo rwaku nigetha Maina nake akorwo agikwiriria mwena uyu Maina oka tundigae kuhingiriria ndugatu atigwo utekunjariria Yes. No akigwa riu waga ku ndambura mwaka uyu githira ndukoria niki no igwa ni ndakirathiro amen na rigi o hanini tu no njende kumenya atiriri mundu amenyaga atia nyimbo ciake ni njega no aine nyimbo cietekirike mundu amenyaga na njire hana mundu no amenye nyimbo ciake ni njega riria waina na nduma cietikira yes tondu ti othe metikagira ungikati ungimenya ati ona magi agwitikira otheri ni ona Jesu ndetikirio ni ndothe kuri ona angi megukorwo me against you but ndwagiririo ni gukua ngoro menya angikorwo mwe kana eri ni metikira menya ni handu mahutia ngoro ya mundu ona muhunjia ni ahunjagio mwaka akahonoka urio acio ngikirikira yothe yogukite ngikaga kuhonoka muregia karega ngatho cia mwanya ni tondu wora thio cio no akigwa mwiroreri mwaka uyu wikare ukindoraga we wikare ukindoraga ni tondu hota kwa kundambura na njira tari kuraihu wa gathogo no ni ngukigeria ndigae gutige na thutha muno niguo mwerwa Kameme TV hau niho tugwika tugikirira gatumo ni ngatho ni gukorwo kinyitane na ithui nginya tukira matatarada ya Mary J ni ngatho cia mwanya nginya muthenya wa rucio ni ngetwa ngoi wa gathogo muthatha uritu na njira ciiko amwe wa Njiku wa Njugu na tukirarie thayo na ndijitagwo Maina kihumo andu aingi makoretwo makiaria na ithio kwitukira mitambo-ini ya Facebook Twitter na ndumiriri nini tigota guthoma ndumiriri cia ni tondu wa mahinda